ginya Kageta Musharage ginya Gacarage na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV. Ino ni tafarira ya Kiririmbi imwe kwa imwe kuma kaunti-ini ya Murang'a mukawa-ini wa Stanley's Haven kuria tukite guthikiriria mugambo wa muingi ukoretwo gugikio miario ya kiuria gia kana andu ni marathikiriria ground na muthenya wa muthi tukite guthikiriria ground mirango turamihingurira athikiriria othe a Inoro TV haria hothe maramukira umemerekia uyu guku kaunti-ini ya Murang'a gutigirira ati mugambo waku ni waiguikana aikorwo no hote gukinya guku Stanley's Haven wi munyite ogeni tondu muthenya wa muthi turarunga cioteti wa gitaru gia gatagati na muno makiria twiyurie mwerekera-ini wa mwaka wa 2027 gitaru gia gatagati kierekeire na mwena uriku mugambo waku ni wa bata nikio turakunyita ogeni haria mbere tugukorwo na atongoria eri mubunge wa Maragwa Mary wa Maua na mubunge wa Gatanga wakiri Edward Muriu tukiyuria o makoretwo makiyumba ta arumiriri a Rigathi wa Gachagua na muthenya wa muthi ari kaunti ino ya Murang'a nioiga ati kiumia twerekeire niguo akanirira mwerekero uria angienda gitaru gia gatagati gikorwo gikirumirira tukorwo magituthereria mamwe ma maundu maria magikorwo makianirirwo kiumia twerekeire ni mariku na muno makiria marahutia gitaru gia gatagati na njira iriku no kiambiriria ngwaci nyingi ni mohoro tugithomerwo ni wa Karura wa Nyutu. Nĩ ngatho wa wĩru wa Nyambura na kuo gũkũ kuma studio cia Inoro muciĩ munene wa Nairobi gunyitio geni mwiroreri wa Inoro TV haria hothe ukiri njitikiria ngumenyithie maria andiki aitu a mohoro matinda magikumathira nie ngeteka wa Karura wa Nyutu nake mututeithiririe na njira ya ciĩko ni Liz Wangari kahinda-inĩ gaka tukwamba kwamũkĩra matemo ma mohoro maria tukuharĩrĩirie Kiririmbi hwainĩ umuthi uyu ni andu 29 aria manyitetwo migwate ona thaici tukiaria nawe umuthi uyu andu aria maoragitwo ni 63 young people na andu matige kuriganirwo ni 42 women aria moragirwo Kware aria mananyitwo migwate guikara na guoya wa kunyitwo ringi na kugerwo ngero akakimbia akienda mbele mahali bwanangu alikuwa amekaa na tu kujua chenye itafanyika, chenye itatokea. Tumemstukia tu amemdunga. Bwanangu kisikia hivyo akasema tu na akaamka. Kuamka akatembea tu kidogo tu hivi na akaanguka. Na hapo ndiye akakufia hapo. Muthuri wa kanitha guthesha na kuraga muthuri ungi wa kanitha mari kanitha-ini thiini mwena wa Homa Bay. Tariki 9 Sunday coming ndio nitakuwa na nafasi nitoe ile interim report ya yale maoni nimepata ile interim on Sunday jioni nitaongea kwa maredio zetu zote. Gachagua kwiranira gukaruta mwerekera wa kiama kiumia giukite turamurika uria munini wa president Kithure Kindiki aratwarithia uteti wake na tukiambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ nĩ kũrarĩ na gĩcanjama kanitha-inĩ wa Seventh Day itora ria Ramava kaunti-inĩ ya Homa Bay thutha wa muthuri wa kanitha kũragwo igongona-inĩ rĩrĩa arathiĩ kũhunjia nĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha ĩyo kuratuika Felix Oiwano arathecirwo na kahiũ nĩ muthuri wa kanitha oyo gukirikana nĩ ũndũ wa ndũgũ ya kĩwendo ya mutumia wa mwĩkũĩrwo nĩ ĩracũngĩrĩirie maya mothe mwandĩki wa mohoro Jenga wa Wambui nĩ ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Kanitha-inĩ ũyũ wa Seventh Day Adventist itora ria Ramava County ya Homa Bay nĩ kuobu na gĩcanjama kĩraihũire juma kĩroko thutha wa muthuri ũmwe wa kanitha ĩno kũhithũkĩra mũrunawe o rĩrĩa arathiĩ kũhunjia na aramuthecanga na kahiũ karĩa kũratuĩka arahithĩte kĩrĩkanĩro-inĩ na kũmutheca kambaru na kũmũraga hau hau.
Sasa ndio wakadunga kabla hata hajaita hata jina ya Mungu, hata kusema mfungue kitabu muangalie wesi fulani. Akadungwa na watu wakatoroka. Bia ripoti, elda atuelezee ripoti. Kabla tujapata ripoti, huyo kijana ametoka tu mahali alikuwa amekaa. Akakimbia akienda mbele mahali bwanangu alikuwa amekaa. Na tu kujua chenye itafanyika, chenye itatokea. Tumemstukia tu amemdunga. Bwanangu kisikia hivyo akasema tu na akaamka. Kuamka akatembea tu kidogo tu hivi na akaanguka. Na hapo ndiye akakufia hapo. Kuringana na cibu wa itura riri, thutha wa mwikuirwo gutabania giko kiu, aracokire gwitwara nginyagia wabici-ini ya cibu na kuga muthuri ucio to kurithia ng'ondu cia kanitha ucio kiroho ararithagia. Indi ni arameragiria imwe mata akiuga tabanitie giko kiu kuona muthuri ucio ni arari na thiriti ya kiwendo na mutumia wake. Itemi-ini ria gwithema ngero teno gwicokera, muingi ni uritio witheme marakara ta maya mana ihenya, na riria ngucanio teno yeyumiria andu magacira hatari gutihania kimiario kana nguraro cia mwiri. Eleze jamii wawache kuchukua sheria mkono yao. Juu ukichukua sheria mkono yao ni kitu ambayo unaweza umisa mtu, na wewe pia unaweza poteza maisha yako, na tena inaweza lete kisasi kwa jamii. Sasa nilikuwa naomba kama chochote inaendelea kwa jamii, hata kama raia ndio amesikia kabla wale wajalalamika, raia alete report. Naomba tu mkiwa na mgogoro kati yenu, suluhisho sio kuchukua uhai wa binadamu. Kaeni chini, muamueni ni mtafanya nini ili muwe na amani kati yenu. Aikari nao ni matharikire mucii wa mwikuirwo na kumudia mwaki thutha wa giko kiu kiria gitigite aingi na kimako. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Njenga Wabui. Riboti yake hamuno makiria tugithi na mbere ni ati andu aria manyititwo migwate na bamire ciao amwao marenda igoti nene ria thi ria macira ma wikinae ICC kuingirira niguo rimethere gwetha kihoto. Iguru ria uguo gikundi kiu kirenda munene wa borithi Douglas Kanja na murugamiriri wa uthuthuria wa ngero cia wikinae Amin Mohamed gukuithio murigo wa andu aria manyititwo migwate na aria othe moragitwo. Masawadia wa murithi ni wohariri riboti ino. Ni mucemanio uria ugomithanĩtie andu aria manyitĩtwo mĩgwate kwambĩrĩria mweri wa gatandatu mwaka ũcio ũrathirire. Bamĩrĩ cia aria manyitirwo mĩgwate na mũthia endawa ao makĩũragwo magĩtarĩria guoya ũrĩa marĩ naguo, kuona nginyagia ũmũthĩ ũyũ no marathingatio nĩ andũ matoĩ na aria marekuwa nĩ kuma rũhonge rwa ũgitĩri. Twekĩrwa torture, a lot of torture. Na after 32 days ba turekereria but on a leu burato gwikara they are still following us na nkwana kwena thina nonto police na DCI bale tumira ngari ya Subaru bakaja mojie na kuto threaten. Duncan Chalo muru wa nyina na Justus Mutua uria mwiri wake wakurirwo nyumba-ini ya kuiga mĩĩrĩ ya City ataririe mikana na mebaburo iria akoretwo agitungio rugendo-ini rwa kwetha muru wa nyina, mikana iria yebereirie thikũ nini thutha wa munene wa borithi Douglas Kanja mari na murugamiriri wa rũhonge rwa uthuthuria wa ciĩko cia wĩkinaĩ Amin Mohamed kurugama igoti-ini magikana gukurubanio na ũnyitani mĩgwate, na thutha wa uguo mwiri wa Mutua ukioneka nyumba-ini ya kuiga mĩĩrĩ ya City Nairobi. Shortly, I began receiving numerous threatening calls, including from 07, 14, 029, 334, 434, warning me to stop pursuing the case. The caller warned me
that I would also be forcibly disappear. Kuringana na ikundi cia kuruirira iboto cia o mundu, ciiko cia unyitani migwate na njuragano ciongererekete niguo gwikira aria marakumithia ciiko ici na kuruta thirikari mabitia guoya. Maundu maya ma kunyitwo migwate na kuraga andu a Kenya maga guthira no tugucoka street-ini na ritare twacoka tutirauma. Muthu ni turashaya anake ariri marakorirwo makwite twenda kuria etiriri mbere ni maratwarire mirio mochari na iratwarirwo thaa cigana na kuria irari no uramigirire. Ohoro uyu wina kiha muno na no twenderere rogero ria rukoragwo igoti riria runene kiria fororine kana thi rio ICC no twende muno rio ere ohoro uyu na urito muno tondu ni uhoro wina kiha. Maya mokite riri abunge Sara Korere wa Laikipia ya Rugongo na Murunawe wa Kilgoris Julius Nkuli maugite ni kieba kuona ciiko ici no iratabanio no thirikari iraremo ni kung'ethanira na aria maratabania ciiko ici. Nataka kumuomba Inspector General Kanja, kama mtu amefanya makosa akamatwe, apelekwe kotini, ashtakiwe, lakini hakuna haki ya kushukua mtoto wa mtu apelekwe tusijue kama amekufa, tusijue kama ako hai. Na tunataka kuambia wajaribu kabisa kufanya hiyo kazi, kama hawawezi walete hiyo resignation. Sisi katika bunge tutachagua mtu mwingine ambaye anaweza kuwa Inspector General wa polisi. Ikundi cia gutetera iboto cia o mundu ciugite kuma mwaka ucio urathirire andu 89 nio manyititwo migwate, 29 matioyo kuria mari, riri 63 mateire mioyo yao bidi ya mururungano wa kumenereria watho wa kigina. Ngiribotera Inoro TV, Jetago Mase, Wadia wa Muriithi. Negatho Mase Wadia. Aciari a thukuru wa secondary wa Dr. Agri marathi na mbere na gwikinya thibitari-ini munene wa Voi kurora miiri ya ciana ciao thutha wa mutino wa barabara uria uroragire andu 6. Arutwo aya marakwirire mutino-ini uyu marorete micini yao thutha wa kuingatwo hi na hi kumana na thukuru uyu gukorwo ututhukite mwaki. Mwandikwito Waithira wa Andwati niwe wina uhoro uyu makiria. Ni aciari family na arata thukuru wa secondary wa Dr. Agre thibitari-ini munene wa Moi maihoirwo ni kieha na maithori magikũrana mĩĩrĩ ya ciana ciao thutha wa mutino wa barabara ũrĩa ũroragire andũ 6 gatagatĩ kao arutwo 4. Kũrerĩkana arutwo aya mararorete na mĩciĩ kwao thutha wa ũrũgamĩrĩri wa thukuru kwĩra arutwo aya mainũke, na ũũ nĩ thutha wa mwaki ũngĩ gũtuthũka thukuru-inĩ. Nikiwakilisha wazazi wenzangu, tuna uzito ndani ya mioyo yetu kwa jambo hili ambalo limetufika kama familia. Ni kuomba Mungu awape wazazi wenzangu nguvu ili tuweze kustahimili yanayotufika. Wengi wa wazazi walijua ni kitu gani kinachoendelea shuleni, na kwa wazazi wale ambao wanatokea Mombasa wengi pia walifahamishwa. Hata haya yalipotokea, nashukuru walimu walikuwa wanafahamisha kila mzazi yale yaliyotokea. Kwa hivyo labda kuna zile 88 hapa na pale, hatutaki tuweke mambo mengi ya kusema ati huyu hakufahamishwa, manake kwa sasa tunaomboleza. Kiria kiracungirire mwaki gututhuka thukuru-ini gitire kiramenyeka, no thuthuria baraginyo ni wambikitwo. Ona kuri o aciari hamwe na areri a ciana ni moretio kurunga mitugo ya ciana ciao makirire mucii niguo kugiririria mitugo ya mwaki thukuru-ini iria icungagiririo ni arutwo. Hiyo ni iliungua Ijumaa usiku. Sisi tu Jumamosi ndio sasa tukawa tumefuatiliza hivi. Hasa jana Jumamosi tena nikapigiwa simu na huyu mtoto. Mimi nikaona sasa vile walikuwa wako salama, ikawa ile wasiwasi umeniondoka. Lakini mchana jana Jumamosi nikapigiwa simu na mtoto wangu anataka nauli. Hiyo nauli sasa akasema shule imeungua tena. Mimi nikaona afadhali basi hata kama ni kurudi mtoto wangu basi aje. Mimi nikajikakamua nikatoa fare mtoto wangu arudi. Sasa ni mzazi ashughulike, kwa maana hata serikali ilitoa usaidizi kwa hawa wanafunzi. Inakuwa jambo gumu kwa wao kuweza kushughulikia mambo kama haya yanapokuja ya dharura. Ngiribotera Inoro TV, Jetago Waithira wa Andwati.
na riboti ya kiha ya Waithera wa Ndwati nä tå kwamba kå humå ka nayo ä ndä nä tå racokereria na mohoro mangä maingä tå gathä kå raya. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President Ruto niwe ũgũkorwo arĩ president wa mbere gũtungata rita rĩmwe tu bũrũri-inĩ. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na atongoria a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka wa Wiper, Eugene Wamalwa wa DPK na Kioni wa Jubilee. Rĩtana rĩao rĩũkĩte rĩrĩ nake president akoretwo akiuga nĩ egũthiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩgwete. Kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ kuo atongoria a mũng'ethanĩro mekwambĩte hema makiuha mũingĩ rĩrĩ marathiĩ na mbere na kwĩmathĩra ngumo makĩria o ũrĩa gĩthurano kĩnene kĩrakuhĩrĩria. Matungatire kanitha-inĩ wa AIC Isinet mwena wa Oloitoktok. Marĩ gũkũ merĩta President Ruto eharĩrie kũinũka mwaka wa 2027. Hapa Afrika kuna marais wamekuwa one term. Hapa Nigeria kuna rais anaitwa Goodluck Jonathan. Alishindwa na upinzani akawa one term president. Liberia tumekuwa na rais aitwa George Weah. Alishindwa na upinzani akawa one term president. Hata juzi Ghana, Botswana, marais wamekuwa one term. Tukishikana sawa sawa, Ruto anaenda kuwa one term president. Thutha ũcio nĩ magaire na mweke wa kwarĩria mũingĩ matũũra-inĩ kũrĩa maugĩte ngwatanĩro yao nĩ kwarama ona makĩria nĩguo mahote gũtuĩkania bũrũri-inĩ kuha mũingĩ. Wale ambao wengine hamuoni hapa, baada ya mwezi mmoja mtasikia matangazo yetu. Matangazo. Tutaungana timu moja ya kupeleka Ruto nyumbani round 1. Hatutaki atarudie mara ya pili hapo. Ndũmĩrĩri yao yũkĩte rĩrĩ mũnini wa president wa hau kabere Rigathĩ Gachagua erĩgĩrĩirwo kwanĩrĩra mwerekera wake wa ũteti na arĩa ekũrutithania wĩra nao. Njia ya kumpeleka Ruto nyumbani ni kuhakikisha kuna kipande. Alafu kura lazima ujiandikishe wengine. Wangapi hawana kura hapa? Kama hujapata kura bado, wangapi wako na IDs? Sasa hiyo ID ujue ni haki yako. Ona kũhana oro ũguo kĩũria kĩnene nĩ ũrĩa atongoria aya mekwĩiguithania ũrĩa ũkahũranĩra gĩturwa gĩa president gatagatĩ kao, tondũ kwa ihinda rĩrĩ o kĩama kiugĩte nĩ gĩkarũgamia mũndũ wakĩo na kana nĩ megũkorwo na ngirimiti ya ũrĩa makarutithania wĩra mangĩkoya wathani wa bũrũri. Sisi pia kama vile tuko na Kalonzo katika Wiper, tuko na mtu anaitwa Wamalwa wa DPK kama presidential candidate, na sisi katika Jubilee presidential candidate wetu ni Matiang'i, ule Fred Matiang'i ambaye alikuwa anafanya kazi na Uhuru. Kwa sababu akishikana na Kalonzo na wengine, sasa mambo itakuwa sawa sawa. Maugĩte rita rĩrĩ matigwĩtĩkĩra kũgayũkanio nĩguo marie na mwario mwe kuma rĩu nginya hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Ũrĩa ũrarĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua hamwe na atongoria arĩa mamũnyitaga mbaru no mathiĩte na mbere na kũmenereria ciĩko cia ũnyitani mĩgwate gũkũ bũrũri-inĩ na kũria thirikari na arĩa marakorwo makĩruta thirikari mahĩtia. Makĩaria kanitha-inĩ wa Almighty God Kĩrĩa-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya, atongoria aya maugĩte nĩ thoni nyingĩ kuona mũtongoria wa bũrũri William Ruto agĩtongoria mĩario ya kũiga thayũ mabũrũri-inĩ mangĩ rĩrĩ bũrũri wa Kenya ciĩko cia ũnyitani mĩgwate ciĩhĩrĩire. Gachagua augĩte mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ nĩguo egũkorwo akĩrekereria mwerekera ũrĩa akoretwo akĩrĩra a Kenya. Victor Kinothia niwe wĩna ũhoro ũyũ. Kanitha-inĩ wa Almighty God taũni-inĩ ya Kĩrĩa-inĩ Mathioya nĩ kuo ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua na atongoria arĩa mamũnyitaga mbaru manyitanĩire na Kristiano. Aya othe mathiĩte na mbere gũkũmithia ciĩko cia ũnyitani mĩgwate. Gachagua akiuga nĩ thoni nyingĩ president William Ruto agĩtongoria mĩario ya gwetha thayũ mabũrũri-inĩ mangĩ rĩrĩa ciĩko cia ũnyitani mĩgwate ciĩhĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ. It is pointless, Mr. President, for you to pretend to be creating peace in DRC when your government
is abducting and killing our children. It doesn't make sense. That is pretense. How are you concerned about the insecurity in DRC when under your very watch your government is abducting and killing our young children? Oroho no mokireire minister wa maria maturigiceirie Eden Duale ni gukirira minister wa uruti wira wa muingi Justin Muturi uri okoretwo ari muharine wa mbere gukumithia ciiko ici cio nyitani migwate. Duale akimuria atige wira. Aden Duale, you have no moral authority to tell Justin Muturi to resign because he's not going to resign. Mwana gionewe when Duale, you are talking about Muturi resigning, we know you are trying to preserve your kinsman, Nurdin Haji. Because Muturi, you asking Muturi to resign because of telling us the truth. I know many of the times like people think it's a joke. It's not. When you go to say that when people are saying that our children should not be murdered, you tell them to resign. I hope one of these days it is yours that is abducted. It is yours that is killed. And we see how you are going to react and what you are going to say to us. Moriti andu ethi kwaga kuguoyohio na mathie na mbere kurunga thirikari haria yogoma niguo kinyanirie tabarira cio thii wa na mbere kuri muingi. Jenzi tuliona vile iliwauma mlipowaweka kwa majeneza mkaonyesha wamekufa. Sasa vile tumepata vijana wetu wengine wamepatikana wameuawa, dawa yao tunaijua. Wakiua tunawaweka kwenye jeneza. Inawauma, waache kuua vijana wetu. Timu yetu mawakili tumepatia kazi, waendelee kuswaga na kuleta all the evidence and data ya tutengeneze kesi mzuri ya ICC. Watu wengine kwa serikali lazima warudi Hague. Gachagua ugite guthio na mbere guthikiriria muingi wa ituri ciothe cia bururi akiranira gukaheana mwerekera muthe wa kiumia tariki 9 mweri-ini uyu turi. Watu ya Masai wakakuja, watu ya Kisii wakakuja, watu ya kwa Nyanza wakakuja, watu ya Western wakakuja. Nikaona hatutaki tuwafungie nje. Ama mngetaka tuwafungie? So tukaona tuchukue maoni kwa kila mtu. Na bado ninaendelea. Kwa hivyo nimechelewa kidogo. Lakini tariki 9 Sunday coming ndio nitakuwa na nafasi nitoe ile interim report ya yale maoni nimepata, ile interim on Sunday jioni. Nitaongea kwa maredio zetu zote. Girifotera Inoro TV kuma kiria-ini mathio ya kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Nĩ ngatho Victor Kinuthia. Munini wa President Kithure Kindiki ni ambĩrĩirie kwambata kĩrĩma kuha mũingĩ ũnyite thirikari ya President William Ruto mbaru rĩrĩ aikia a kura mathiĩte na mbere na kũraihanĩrĩria na President. Itemine ria kunyihia uge wole urari munini wa President Rigathi Gachagua. Kindiki ni ambĩrĩirie gũkorwo agĩtũngania andũ na gũkorwo ena mĩcemanio yake ũteti wa wabici-inĩ ciake mwena wa Karen kũng'ethanĩra na mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka itũũra-inĩ rĩa wa Munyoro. Na tũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria Kindiki na Gachagua makoretwo magĩthemana gicoki cia kĩũteti. Kwabatira kwa njata ya kiũteti ya uria urari munini wa President Rigathi Gachagua kuonekete ta gutumurite guana haho nyingi kuri aria mari utongoria-ini wa bururi. Thirikari yonekete kwagagio ni uge wa Gachagua uria uthiete na mbere kwĩyanjĩra mĩrimũ ingĩ-inĩ. Rĩrĩ ngumo ya thirikari ithiete na mbere na kũhwererekera. Gĩtarũ kĩa Mount Kenya kĩrĩa kĩrarĩ gĩtugĩ kĩnene kĩa ũteti kũrĩ President Ruto gĩkĩoneka kũmũrĩra na gũcaria mwerekera ũngĩ. Mĩcemanio ya ica ikuhĩ ya mũciĩ gwake wa Munyoro ĩrĩa akoretwo agĩtabania o mũthenya na atongoria a ikĩro ngũrani ikĩonania uge wa Gachagua ũteti-inĩ wa kĩrĩma uthiete na mbere na kunyita thing'a. Kuhagurwo gwake kuria kwari na itanya rĩa kũmũnina kĩũteti kugarũrũkĩte na gũthimida itemi rĩake ta mũteti ũrĩ na uge mũnene na ũrathikĩrĩrio nĩ mũingĩ na atongoria ngũrani, na ũguo njata ya kĩũteti ĩgathiĩ na mbere na gũcangarara. Itemi-inĩ rĩa kũnyihia uge wake kĩrĩma-inĩ, mũmũrigithathi akoretwo akĩandĩra ndama cia kũmũtunyũkithia uge ũrĩa arĩ naguo ihinda-inĩ rĩrĩ na itanya rĩa gũcokia kĩrĩma kũrĩ President William Ruto. Kuma ayũkia gĩturwa kĩa mũnini wa President, Kithure Kindiki akinyithĩtie magũrũ make gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya maita matatũ.
rita rĩa mbere arĩ kaunti-inĩ ya Embu magĩrĩini ma kũhoreria ũrugarĩ wa kĩũteti thutha wa aikari kũrega gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ya President William Ruto mathiko-inĩ ma mwanake wa ũrĩa warĩ seneta wa Embu Lenny Kivuti gũkũ akĩonania ndwara ciake cia kĩũteti na gũkĩrĩra Rigathi na njĩra nene. Mimi heshima zote nimekupatia, but you must also respect me. Sababu mimi naona mahali tunaendelea kuna mahali tunataka kufika. Rĩa kerĩ kuoneka kĩrĩma-inĩ nĩ kaunti ya Nyĩrĩ kũrĩa ararĩ kũrugũria ũtambia wa thitima gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni magĩrĩini ma kwendia ngumo ya President William Ruto na thirikari ya Kenya Kwanza. Ndĩrenda twĩririkanie ũrĩa twaugaga tũgĩka siasa, twaugaga Ruto Ruto Ruto, tucokere ũguo, tucokere Ruto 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 Ruto, tumaririkanie kwamba sisi wote hatutoki kwa serikali na tutakaa kwa serikali. Athathauri a maũndũ megiĩ ũteti maugĩte kwaga kuoneka gwake kĩrĩma-inĩ kũhete Rigathi ihinda rĩiganu rĩa kwĩyenjera mĩri na kũnyihia uge na wĩtĩkĩrĩku wa Kindiki kĩrĩma-inĩ. No ciũria cia nĩkĩ kĩngĩtũma Kindiki age gũcera kĩrĩma-inĩ maita maingĩ ikĩaga anja. Muthomi Njuki ndaambia deputy president awache uoga, hajafika hata nyumbani ati atatolewa, kwani akitolewa Gachagua amekufa? He has never come home, tuambie ukweli. Sababu anaambiwa usiende mlimani, wewe kazi yako ni kuunganisha Kenya. How can you unite Kenya when you have not united your home? Ihenya-inĩ rĩa kũgeria kuonania uge wake na kuha aikari ya kĩrĩma-inĩ, Kindiki nĩ ambĩrĩirie gũthagania mĩcemanio ya kĩũteti ĩrĩa araharĩria wabici-inĩ yake mwena wa Karen igĩrĩ-inĩ rĩa kũhĩtana na mĩcemanio ya mũthemba ta ũyũ ĩrĩa ĩratabanio o gwakĩa itũũra-inĩ rĩa Wamunyoro. There was somebody in this office, today is not here. Now he is giving us ultimatum from funerals. How he will make William Ruto a one-term president, as if that is an achievement. Ngũrani na mĩcemanio ya Wamunyoro ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrurumũra ndereti na mawoni ngũrani. Mĩcemanio ya Kindiki yonekete arĩ ya kuonania icoka ciake cia kĩũteti kũrĩa akoretwo agĩũkĩrĩra Gachagua. There is a difference between leadership and populism. Populism is what some friends of ours call listening to the ground. Unasikiza raia. Unajua raia, you know, people are created. God created people to be led. God instituted leadership. You cannot be led by the people. If you're being led by the people, you have no business then calling yourself a leader. You are a follower of the people. Ona gũtuĩka akoretwo akiuga ndarĩ macindano-inĩ ma ũteti ũrĩa werekeirio gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Mĩcemanio ya Kindiki makĩria na ikundi cia kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya ĩtaũrĩtwo tarĩ igeria rĩa gwĩkĩra president kambeini ĩndĩ kahananio na ndereti cia kwarĩra ũthii wa na mbere. So usitutishe ati rais a one-term president. Pia watu wengine wanatutisha huko jana. Ati our job is to make sure William Ruto is a one-term president. That is your objective. Hiyo tu. Just that. And you will have achieved a lot. Ũrugarĩ wa kĩũteti ũgĩthiĩ na mbere na kwambatĩra kĩrĩma-inĩ, ndama cia kĩũteti iria Kindiki ararĩra irarũmĩrĩrwo na kinyi arĩ kĩonereria kĩa ũrĩa president aracora gwĩcokeria kĩrĩma-inĩ na gwake kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na kũmũraihĩrĩria o gwake. Populist leaders are everywhere. Watu wa kutafuta makofi, mimi nimeshangiliwa, mimi nini, and they are leading people into darkness. They are destroying, you know, the future and the destiny of a nation, the destiny of communities. Kibarua kĩnene kĩrĩa arĩ nakĩo nĩ kũnyihia uge wa Rigathi kĩrĩma-inĩ rĩrĩ mĩguĩ ya kĩũteti ĩrĩa akoretwo akĩmũikĩria yonekete kwaga ũrũrũ. Rĩrĩ uge wa Rigathi ũroneka kwambatĩra o gwake. Well, you can impeach him, but people have declared him the people's deputy president. And you can see everywhere he goes, he is being treated as such. My brother, march on. Talk to Kenyans everywhere. Uge wa Gachagua ũgĩthiĩ na mbere na kwambatĩra na igeria rĩa Kindiki gũcokia kĩrĩma kũrĩ President Ruto. No mahinda na thikũ igũtuithania mwerekera ũrĩa kĩrĩma gĩkuoya mbere ya gĩthurano gĩũkĩte. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ ngatho Mwangi wa Maina. Riboti ĩyo ya Kindiki na mũndũ gũtoka Gachagua
guthima na icoka ndio tukamba gwikire nao nitugucoka tucokererie tukathi kuraya.